Igongona rĩa kuheana basari kuri ciana iria iraingirire macukuru ma secondary mwena wa Kandara nĩ rĩthararire kwa ihinda hĩndĩ ĩrĩa nyanake ciĩrĩkanĩte cikumĩte university imwe mwena wa Nairobi maneanirwo moko-inĩ ma maabitha a borithi gũkĩrĩkana cigũtũmĩtwo nĩ atongoria amwe iharaganie mũcemanio wa mũmbunge wa Kandara. Nataka kuconfirm ya kwamba hao vijana sio watu wa Kandara, ni vijana ambaye lugha hawaelewi yetu ya hapa Kandara. Na ni mutino na nikieha ati anake acio makaigira na ũrimũ wao gate ĩrĩa na hii kikao ni ya ACC ndio kikao kĩrĩkũ. Mũmbunge ũyũ augĩte nĩ kũrĩ na njama ĩrabangaga gũthararia mũcemanio wake, akiuga njama ĩno ĩratongoretio nĩ mũmbunge wa Gũthukio Maina Kamanda, mũmbunge wa Murang'a Sabina Wanjiru Wachege gatagatĩ ka atongoria angĩ, ũndũ ũrĩa augĩte nĩ arahũrĩte riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Kandara. Ndĩna nginya text messages ndũmĩirwo cia kuonania ũrĩa mĩbango ĩrekaga atĩa. Mheshimiwa Maina Kamanda, Mheshimiwa Joshua Toro nacio ngĩndagweta maratũnganire thikũ igĩrĩ thiru mararĩa borithi igĩrĩ cia gũcira na mararĩ na anake 40 nacio ndagweta mararĩ hau. Mheshimiwa Sabina na tondũ haha harĩ okura ciake nĩ mũtumia tani we nĩwe mbugĩte Mheshimiwa arĩ cianyitwo arutwo nguo. Ona kuri uguo mucemanio uyu no uthire na mbere kuria kimanjika kia milioni 8 kirekereirio kuri ciana iria ciumite micii hinyiririkite guku mũmbunge wa Kandara akiuga ndekũinainio no kana no. Nataka waende waseme mjumbe wa Kandara ako ngangari, ako smart, ako brainy, ako beautiful, ako na nguvu sana. Sitishiki na ndiagũagũa. Mũingĩ ũrĩa gũikinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ nĩ ũkũmithĩtie gĩko kĩa nyanake kũhũthĩrwo kũharagania mĩcemanio gũkũ makĩhoya atongoria gwĩthema kũhũthagĩra anake na njĩra itagĩrĩire. Koguo nĩ tũraiga andũ arĩa maramahũthĩra ta ateti kana marĩ andũ a siasa no tũmere methe ikinya rĩngĩ nĩ tondũ rĩa kũhũthĩra ciana iria cirabatara gũteithio nĩgetha citwarithie mathomo na mbere nĩ ũndũ woneka wĩ mũcong'i mũno. No gwĩtĩkĩraga gũkoragwo atĩ anake acio nĩ megũka kũnyitwo nĩ thigari makaigagwo cero nĩ ũndũ wa gũthũkia mũcemanio ũtekũmakonie. In fact ti njĩra njega na tũtinona ũhoro ũcio wagĩrĩire ona hanini. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Murang'a Sabina Wanjiru Wachege nĩ eyeheranĩtie na ndeto ĩno. Kĩte tũkũmenya gũkũ thĩinĩ wa borithi kana he riboti ĩkĩhũrĩtwo tondũ wa mbere ũngĩigua nĩ wagwetwo na wagwetanio na ũhoro wa waganu na nĩ ũndũ tũĩ nĩ wega gũka kwamba gũtheria nĩguo ũmenye kuma kũrĩ borithi na nderwo mheshimiwa nĩ ũkĩte no ndanandĩka statement. Koguo wakwa nĩ gweterera andĩke statement akiuge ũrĩa kũrabangĩtwo na ndaigua kwĩ anake manyitirwo no andũ a mheshimiwa mamanyitĩrĩra mamarehera borithi. Oho Sabina augĩte nyanake ici cikirio ngono angĩkorwo mauma na itanya rĩa gũthararia mũcemanio wa mũmbunge ũyũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkinyũkĩrio makinya ma kĩwatho. Na nĩ ndahoya mũno makĩria andĩka statement ongorwo he ũndũ ta ũcio gũbangĩtwo ongorwo he anake manyitirwo ũhoro ũcio ũrũmĩrĩrwo ongorwo nĩ magoti-inĩ matwarwo na maheane wĩira mwega kũrĩa mekumĩte no kũmarehete na mũbango ũmwe ũrĩkũ. OCPD wa Kandara Paul Wambũgũ augĩte nĩ marahũnga mahũri nyanake ici nĩguo gũtaũkwo makĩria matanya mao mauma marĩkũ. Ngĩribotera Njata TV kuma Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a niĩ nĩ Kanyoro wa Wanjiru.